Yo, there's a boy. Oh, baby top. Eke aguire. Baby top ndukarire. The Wajane brother. Tugira kiuga ri urenda kurira. Ati gutikia rucio muthoni utaririte. Auga thiini wa roho. Kiriro gia gikeno. The Wajane brother. Thank you muno the Wajane brother. Kamwana. Happy birthday, happy birthday. No nginya mundu akagaga kiria gibatie ihinda riria riagiriire. Ina microphone, ina guitar, ina microphone, ina guitar. Ina headphone. Wow, ina rwimbo. Na ni nyandike happy birthday baby top. Happy birthday baby top boy. Wajane brother. What a surprise. Alija gaithania mauri. Okay, Wajane brothers. Twakubicira happy birthday. Ngai arotura akwendete. Ni tondu wa ngoro yo koragwo nayo ya wendo na gwikenera. Yes. Turogiteirwo uture miaka mingi. Uture miaka mingi. No ria keki ina cama. No ria ina rwimbo. Na uria ina microphone ya kwanirira. Uture wanagirira mawiko ma Jehova. Wacha imutoke. Ongea imtoke. Ni ria kidogo tu. Ndio tumelegera gitikane gitorane naye ginyaki. No magecaine totware alite totware no imeretie hia tuma magecaine imeretie hia nie ndikire the big brother. Yes. Na ndieteagira ni uguo ndieteagira ni gukorwo ni tunyitithanitio ni wendo wa Kristo. Amen. Rwathiaga gicoka no hekere na muiritu hau uguo tugacokwo ni mundu gwitwo Johana ndakinyite ario njira no ario guko twatigakiriha kanju no nginya tutengenani na mahinda tugacokwo ni mundu gwitwo Paulo wa Jane agacokwo ni mundu gwitwo Kamwana wa Jane riu tugathie oro haria haria muico hena cai oyuga ndagacautirwo riu agikinya kwi waithaka wa Jane riu tuko tuhana yes ani twendete Kristo. Amen. Reke tuigue birthday wishes oka rwathi na tu ino inaga Ben Rose na matirega gugwita tu urio muharu asa una saturday oka Ben Rose ni kuondi riu happy birthday mama. Thank you. We appreciate you Nora ni undu wa uria tutwaranite by the way ni tutwaranite okarugendo we kuma riria mwakiambirie gucura tubica guku kiria-ini. Yes. Ni tutwaranite okarugendo na rugendo tutwaranite nawe nikio twacokia ngatho na twakwendera matuko maingi ma gutura ona wi mukenu to gutura tu uri o mukenu na favor ithio na mbere gukurokate. Amen. Na ona eno nginyoke ya uraga maundu mangi mageka atia nitha matika ndukana twarane na muginyaki akamenya ko let go ndo turi akenu urathimwo ni Ngai na wikare ukienda nginya ni andu uguo makwendete tani uguo thiete ngwendete tondu ni mwathani kamwana aje athega turi ahu tukahuna onayo kurugamite no yaria kamwana so ni ohuthagira riu baby top riu ngeria on behalf of athikiriria tuthikagiriria na kuria tuthikagiriria waria watheka tukahuna hau ndaria ma undu wa keri mundu mwikeneri nituma turigana na stress zitu ciothe riu undu wa mbere tukona tu Wajane brothers ri reke tugerie tukuhutia ngoro ino nigethe githie na mbere na gwika uria ikagekenete riu koguo wi mundu wa bata urotura muno na Ngai aturia kugitirite na thu ciaku ciothe acieherie njira-ini ciaku no rathimagwo maitho-ini mao. Amen. Riu uguo niguo Amen. Paulo Wajane. Happy birthday to you, mama. You know, kiuma ginya leakage. Okay, we're not to Ghana. So I wish you a happy birthday. I wish you more year. Miaka ya thayo, miaka ya gikeno, na miaka iyuritwo ni wega wa Kristo. Amen. Ngai atwaranage nawe akuhithage njira-ini ciaku arogutongoragia utheri wa Ngai urokwaragira hindi ciothe ndume ria yothe ngigwo njira-ini ciaku Ngai arotikira gukwehagiriria
mutino wothe wiko wigitwo ngai wetikira guguthengagiria marima mothe aguthikagire wega wa ngai utwaranage nawe tura wikeneire we na nyumba yaku ri ndacia ngai oikaranagia nawe. Amen. Happy birthday. No to ni kuinainaga ni ngeina happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Elija ni arenda verse. Reke njokerie riri nyambe njokerie muhunjia ngatho tondu undu uria wangenia muno ni gukorwo kiundu giki gioka muhunjia kundu kuriku na ni wako hari undu ndanenda muno tutie twa pesa live baba ungeithia niä kuma hutia må ndå tondå ndakä rä o kä mwana ndä o kuma hutia må ndå twana twarana rä mwe no thiä twacemanio guo reke nyamå kä re maguta ndakena må no nä å ndå å cio thengio thigo no rathimagwo må no må hunjia no wakaga ngoro citå yakwa ä ya mbere nä karå gendo nawe tå twaranä te å toä Amen. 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 Thank you very much. Thank you. Nĩ ngwaria kiugo kĩmwe tuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 3:12 muthe no matingĩ mana nĩ tũya-inĩ igwĩra muthe hega thabarĩ icajane ngwaria kiugo kĩmwe gĩthĩ na ibuku rĩa Kolosai 3:12 nginya 14 12 nginya 14 niho tũrĩ nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkire oime kũrĩ arĩa akuũ na inyuĩ mwatuire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu rĩ nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe. Amen. Nĩ atĩ nĩ tuoherwo mehia maitũ na nĩ gũtuo twatuirwo nĩ kũruithio ndenda kwaria kiugo nĩ kũruithio tũruithĩtio tũgaikara ũguo tũrĩ tukaruithio maundu-inĩ mangĩ ma mĩtũrĩre tondũ andũ nĩ moragia andũ acio rĩ maikaraga atĩa andũ acio rĩ matũranagia atĩa nĩ tondũ ndanakorwo nĩ andũ makanjũria na inyuĩ mwĩta brother rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na ngwatanĩro nĩ kũrua twaruire matũ maitũ tũkĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa thũ citũ ciugaga ithuĩ tũrĩ aru matũ tukahinga matũ maitũ tukaga gũthikĩrĩria thũ citũ ũrĩa yauga tukaga kuona marĩa marekwo mwaka muthikiriria na mwirori wa Miaki na Maybe TV ngwiraga hana ho mucie wigwe wi mucie gitumuro wa Kimani riu ari ta birthday gift ni muthenya wa muthi ariguo Baby Top muthoni wa Kiruba agukongwagira muthenya wake wa gugiciarwo hali ni agitungirwo ni andu makiwikaine wega ni wa Jane Brothers othe makimukenera na kumuhe gift ari ta iheo kuma family andu makirikia maoni mao makiuga ati nietikirika mucii hatimaye iyo akauga ati siata nyinyi mnaona shakubalika na familia ngwira maoni makiumaga hari andu itikano-inĩ gakwa Inswendi akauga atiriri brother in law alijaribu surprise brother yake alisema hiyo ni kiweta kurikia hale Helen akauga atiriri chezeni na hao wote lakini msiguze Faulu ni wangu Faulu gucio niwe iko na miwanu ndana na comment nyingi magikiuga akiri sawa ya marakenda Lusigitau ali wa mwisho akauga happy birthday Baby Top we love you good surprise wa Jane brother keep shining much love I'm your fan makune maliko comment hau gino tukawa gushare